Thank you. Nitwacokereria ringi nigetha tuthie na mbere na kwiregeria. Na nä kwagärire gå kå no akĩigua atä mũthee arwara ajisort mamu arwara ihenya ũkainũka ihenya rĩu gũkũ rĩ kwa Mũthingi TV tugarĩ kĩhumo gĩa gũtherema na niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Njũgũna wa Ngũgĩ tabania tabarĩra ĩno ya kwĩregeria na rĩu nĩ tũthiĩte wega Margaret nĩ ndaigua atĩ nyĩ mwarwara ciana iroka ihenya no mũthee arwara nĩ gathimũ ahana atĩa rĩu atumia ndiramenya gũgĩthiĩ atĩa hau hena thiri tũgũbatara kũmenya twĩna mũtungatĩri tondũ mũtungatĩri no igua aya marwara ũkagwa ihenya nowe warwara kwanjorerwo ethe tũkemi ndethe tũpainkiller karĩa atĩa mwĩkaga ciana he handũ njaririe ndoiga atĩrĩrĩ nĩ rĩra papacire alimpapasa nginya akĩmumbũrĩra thiri yake thiri arĩ nayo no ngũthiĩ o ta ũrĩa pastor ekugĩte ũhoro wa kwĩbanga kuma kĩambĩrĩria ũhoro wa kwĩbanga nĩ mwega mũno na nĩ kũrĩ atumia makoragwo marĩ ũgĩ from the word go akamenya ciana ici rĩu nĩ ciathoma na nĩ ciarĩkia ici nĩ cio naniĩ wega the nĩ ũkwĩbanga na nĩ wega ũguo ti wega it's not good ti wega ona hanini tondũ rĩu mwana ciana ici rĩ mwaheirwo hamwe rĩrĩa tũreka mohiki rĩ tondũ nĩ twĩkaga mohiki atĩ aya nĩ Ngai anyitithania gũtikanagĩe mũndũ kana kĩ kana ũndũ ũkamatigithania tiga gĩkuũ no rĩ gũthiaga I mean focus ira tũkoragwo tũfocusĩte marriage-inĩ itũ rĩ as we go ũrĩa life irathiĩ gĩthiaga ũkona life ĩyo nĩ irathiĩ gĩtweheragia ĩgakweheria harĩa goal-inĩ ĩrĩa wĩkĩte atĩ ũbangĩte kũ achieve that goal wenda kũ achieve no ndoiga atĩrĩrĩ mũno nĩ wealth indo nĩcio iratũma maũndũ mahane ũguo na kũngĩgĩa na gathĩna kanini ũguo ũkona mũthuri ũyũ nĩ ambĩrĩria gũtengwo atĩ nĩaga mũtu mũthenya ũmwe nona ndai haki ona mũrĩmo rĩ Margaret ũtanoima hau rĩ na nĩ ngwĩciria mũtungatĩri rĩu menye nĩ boy child nĩ girl child mũrĩmo rĩ mũtumia athiĩ nĩ agwĩtwo nĩ ihĩĩ ciake mũrĩmo mũthee agatigwo gũkũ atũraga akoiga iyo no yathire na nyina aiwa yaruruma tũraga rũru na mũtungatĩri tũgwĩka atĩa tondũ rĩu rĩ ndĩrenda tũrĩkie kĩũria gĩkĩ nĩgetha tũingĩre kĩngĩ ndĩrona kĩhiũ mũno haha tũthiĩ nake akorwo aracurio hanga-inĩ tũgacurio nake na inyuĩ nĩguo athuri magĩire kĩacokia tondũ gwĩciria hihi no njuge atĩrĩrĩ mũthomi mũgĩ rĩ aikagia ritho kabere nĩngĩra kuga athuri matige kuona haha mone athuri nĩ mone maikie ritho kabere wĩna mĩaka 60 rĩ wĩna mĩaka 30 rĩ ambia kuona mĩaka 70 nanyita ũguo Margaret aroiga nĩ njuge ũrĩa nyone mbona menyanete hĩndĩ njikarĩte thĩna mũingĩ wa athuri gũtigwo na ciana guo turerwo kaingĩ ti ciana cia airĩtu ihi nĩcio boy child yo rĩ nĩcio cina thĩna iratiga boy child mwenzake okay njĩre mũno ikorwo i mũndũ wothe nĩ akona interest yes nĩguo na njambe nĩ ramenya atũmana panado mũciĩ atoroga thibitarĩ kau kena hau garĩa ũguo mũthee no ainũke mũthee no ainũka heka nyamũ enako rĩu koguo rĩ onake ndangĩ nĩkĩo kuona atumia maratigwo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkuona athuri a mombĩtwo matirĩ ti aingĩ me ngoro ya gũthiĩ gũcera gwa ciana mũno no he roho na ndikona Margaret aigue ngiuga atĩrĩrĩ atumia he roho twagĩrĩirwo nĩ kũregana naguo makinyia mĩaka 60 magĩa roho wĩtagwo roho wa tourist matuĩka tourist aimire kwa Wanjikũ
athi kwa John nona mweri mugimari ukaigua muthuri we haha ona mugambo wa mukaringi no wariganire oyo ria ng'ombe ciaragia KDF warahurana no nyitha koguo ri roho cio naguo ri ni utumaga atumia meke atia no gucoko haria kiuga gitiriri thina uria munene ni kiria waikire haria kiambiriria haria kiambiriria. Thank you very much. Ngai akurathime no pastor au tutanarikia ona thuri ni matige guoya athuri mena guoya mundurume ni mugambo ithe tiwe ndaiguire gukirwo mundurume ni ki ni mugambo uria wambiria kuonia mutumia ateka kaundu keheta uyu gathia ni agike niwe mwene guku uguo kumuthiathiagira ku ugakora ni wehereirwo giti ni weheririo giti na kio yo ni ungi nduikare ndwirumie nduge guku ni gwakwa na guguthii uria ngwika atia guguthii uria ngwika riu wona oka riu ni ekugia na kiria tondu wona wambiria akwira uria akwira ati ukuiga mwathani wakwa ngukira uguo ndire nauge ngukira uguo we gwikira uguo up to the ugukira uguo pastor no uguikarirwo uthii uikarirwo nginya weherio ukiga ugukira uguo no muhaka kugie na mugambo Margaret gwaka guoya atia na ringi ndakorwo uguo kiruia wina cio ni ndi nacio to ni unyumire gia kuria wina kiro nyingi muno ona ungi nginya uguo ni ndeka atia we umaga ku goya kinya gwa kiro pastor goya kinya gwa piro wa kiro wambiriria ha kuma haria ukiambiria guoya kaguoya nake mama akimenya riu haha aka gathe twi hamwe nako ona ici ciana ugama ciana ici ikia riu ndega athuri tigai guoya na atumia mutigera ho tourist nigetha tutirihe kiuria kiu turia atiriri gikire kiuria kingi kirorio na muthuri ndona ha urenda gucogera ngui ati aroiga atiriri ati na tutikwaririria uyu ni gucogera ati ndikio ndoigire wakwa ngaraciria ngura ucio no oni wake na tutikuhaririria akabaraciria ngura he kiuria kingi kirorio haha na mwandiki andikite I realized my wife is being obsessed by the phone kana ndirokire kumenya mutumia wakwa ni akuitwo muno ni thimu na ndirabanga kuraga aigite to destroy ndirabanga guthukia yakwa na yake hers and mine tukaena tuturu na katururu but since she is a working class she does not listen to me at all jo nimo gwisia nebo chaudo radika akoiga ati no tondu riu wira mutumia kage kehuteka ndaiguaga muthuri na muthuri ni arona mutumia wake ni mukuwe ni thimu pio akoria atiriri tungihota atia guikarania na technology na tuturie ihiko njega Margaret mutumia ura witagwo Julia Rusiri aini rwimbo akiuga atiriri ati njuge ti meri na ti ndege igarurukite ikanina mioyo mingi riu haha hena thimu ri thimu ni ninite mioyo mingi tondu na nirona andu ni maroragana iguru rigie thimu nona micii ni iratiganu iguru rigie thimu uria ingiteithia mwari uyu muri ucio woria kiuria kiu ri have they ever discussed ni mari ma discuss ihoro ucio ningiri mutumia uyu ri ndangiaririka tondu no wega kumwira aratuika toye wira ri eni akamwitigira ithe ndiakorwo ndoiga athuri matige guoya tondu wega kumwira now either you choose me kana thimu yange choose thimu ige atiriri to hell with you then there must be something thimu iyo thimu no mwaka akorwo hena kindu kingi tondu thimu ici no cio ciina pornography nitiziguo nitocio ciina maundu maingi muno moru niguo totariu ni teno yakwa ri ni gutiri mundu toy andu a nyumba yakwa gutiri mundu toy pin yakwa ona mpesa ni na muthuri wakwa gutiri mundu toy pin yori ungi even our children tondu na kindu rahitha tondu ria wanyita thimu uguo na ndukwenda kwaririka nwenda kwaririo ukire thimu ini munene uyu uri rugari uri ruga
Rĩu mũndũ ũyũ ngwĩciria nĩ athĩnĩkĩte mũno. No ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atige ku destroy. Atige gũthũkia thimũ. Nĩ atige gũthũkia thimũ. Nĩ amũikarie thĩ. Amwĩre either you or the phone. Either me kana thimũ. Mũtungatĩri. Aigua ndiũĩ kana atumia magĩa kanyamũri. Anga matihutĩkaga. Money is power. Money is na power. mũhũjia kũrĩ ndũigire atĩrĩrĩ, mbeca nĩyo icokio rĩa maũndũ mothe. Wanyita? Coka he thimũ. Ndiũĩ kana nĩũĩ thitima ĩno yumaga maĩ-inĩ. Thitima yumaga maĩ-inĩ. Ĩhũragwo na maĩ. No yarĩkia kũhũrwo na maĩ-rĩ, yakinya mũciĩ kana kĩgawanda-inĩ, thitima ĩyo ĩngĩhutio ingĩtukana na maĩ nĩ gĩkuũ. Katiguo kĩgũrũ ũndũ ũmwe, thimũ-rĩ korwo nĩ njuge ũguo mwarĩ wa ithe witũ oiga, reke mũndũ atige thimũ ĩhũthĩrwo na kĩrĩa yagũrĩirwo, purpose yayo. purpose yayo. Kĩrĩa thĩna mũnene atĩrĩrĩ, andũ aingĩ-rĩ marahũthĩra thimũ ti kĩrĩa kĩagĩrĩire. No nyitha? Angĩkorwo thimũ ndagũrĩte nĩ ũndũ wa communication-rĩ, reke ndĩ discipline. Be discipline. Wageta gatururu kana gatũ? Gatururu. Tutumie katururu. Katururu. Nĩ karĩa gatha ũkamũrĩka gakumindũra. Karĩa kũmindũra. Reke ngwĩre, kũraga thimũ na kũbunja kĩu tikĩo kĩhonia. Ũndũ wa mbere ta family. Niĩ nĩ njũĩ heri mwe yokĩte utiga ũguo Margaret oiga kĩndũ ũkoĩ wacina thimũ. Heri mwe ndikarĩte ũguo metha-inĩ ndaonire thimũ yaingĩra message na ngĩona mũtumia arora. Yoiga atĩrĩrĩ, ndanga ndĩretha mũndũ tawe nĩ ngũcunguza ngona wĩ mwega rĩu na no nyende twambia gũikarania nawe kwambia mweri mũna. Niĩ ndathoma ngĩamba ngĩthiĩ tũkangũcia ndona. Tondũ rĩrĩ thimũ ici-rĩ rĩmwe nĩ ciaragia maheni. Yes, nĩguo. Na message-rĩ no ĩtũmwo na ingĩre kũrĩa kĩ? Ĩtũmwo kũu. Haya, haha kũgũkorwo obsessed na thimũ-rĩ, nĩ wega kũmenya ihinda rĩrĩa thimũ yagĩrĩire nĩ kũhũthĩrwo na nĩ kũhũthĩrwo na kĩ? Na njĩra ĩhana atĩa. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ngũka ũkonaga mũndũ ũramũhoyaga ũhoro ũkamwĩra atĩ cai nĩ mũhĩu, akaigua iga ũkona akorwo agakĩara ũguo atĩ nĩ ĩkĩria mũndũ. Rĩu kuona nĩ ũkuona mũndũ ũyũ ndaruta wĩra atĩa. Tondũ rĩrĩ, tondũ ndagĩka ĩno-rĩ, rĩu nĩ ũtukũ. Nĩ ũtukũ. Na ikĩ tũrarĩ maũndũ maya tũtegwĩtigĩra. Nĩguo. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo thimũ nĩ kwaga kũhũthĩrwo na njĩra yagĩrĩire-rĩ, thimũ ĩyo nĩ ta maĩ na thitima ciatukatha. No thimũ ũkĩgũra-rĩ, wagũraga nĩgetha ĩmũteithie mũtumia kũrĩa kwarĩ mũkaranĩria maũndũ communication ĩrĩkũ. No ĩngĩhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire ũguo ti wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ngũhũra kũrĩa kũrũkia na kũgũraga thimũ ĩkuongerera thĩna ũngĩ mũnene mũno. He kiugo kĩiga mũno gũkĩaria ndagĩka nyinyi atĩ mũndũ ũyũ atũmĩte-rĩ, mũndũ ũyũ ena mbeca. Madamu. Reke ngwĩre, ndaiguaga. na ikĩo njuga atĩrĩrĩ, korwo Ngai nĩ agũteithie ona wĩ mũndũ rũme, korwo na kanyamũ mũhuko. Nĩ kongagĩra volume. Reke ngwĩre, kanyamũ nĩ kongagĩra volume. Mũtumia angĩmenya we ũtũraga ũũ, aingĩ ndikadiga kuga othe, aingĩ mangĩmenya, to mũndũ wothe ũhoyaga atuĩkaga ngombo. Mũndũ wothe ũhoyaga. Wanyitha? Na atuĩka ngombo, ona no tuĩke wa kũ-intimidatwo nĩ ũndũ wa kĩ? Kwa kanyamũ. Ta gĩtuga atĩrĩrĩ, ona ngũraga thimũ ĩno ũmũthĩ-rĩ, rũciũ-rĩ akagũra ĩngĩ. Nĩguo. Na rĩu ekũgũra ena machungu ma ũrĩa ũrekire kĩ? Ũrĩa ũrekire ira. Koguo kwaga thimũ tikĩo kĩhonia. Kĩrĩa kĩ bata mũno-rĩ, mũtumia ũcio understand. Menya atĩrĩrĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ wĩho wa thimũ nawe. Tondũ ngwĩre, ũngĩtuĩka addicted, ĩyo nĩ addiction. Nĩ addiction. Ũngĩtuĩka addicted na kĩndũ gĩothe ĩkoragwo ĩ thĩna. Na baiuga atĩrĩrĩ, any extremely ũndũ wothe ũngĩthiĩ makĩria ya ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũgwati. Na nĩ njuga rode ma advice nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũkinya handũ mũtumia oka mũciĩ-rĩ, angĩkorwo gatururu keho-rĩ, divert calls ciothe gĩ gatururu, ĩno nĩ hingo. Ĩno nĩ hingo. Ĩno ĩrarĩ thĩna-rĩ, nĩ hingo. Nĩ divert calls ciothe gwĩ gatururu. No nyitha? Koguo
kuraga tikio keonia na thimu nä hå thä rwo na å rä a kwagä rä kana wanakora må tumia na ndanaigua kwaigua mwä toro mwä å rä rä å konaga o rä mwe å theri waingä ra mä regeti-inä ũkaigua nä yagwata no thimå na mwä toro å ndå marä a mabatiä gwä kwo na rä u mä rä na mä regeti nä getha nduma yå ke nä getha wone toro å theri wa gå rå nginya waregwo nginya mä regeti-inä sinona iyo inafaa simu itumike harä a hagä rä ire yahå thä rwo handå oru nä kå rehe ngoma må ciä no rä pastor kabambe rä getwo kabambe ä kahe rä ngä rä u kabembe nä kega to nä gakinyagia information tondå bataithä ti kå gå ra na kuoya icio tå gå ragä raga maitå kå rä a gä cagi to ndarä gä thiä kä rä a nä må kwaria nake na må karanä ria ndärenda kuga atä rä rä å ndå å yå wothe rä wagä irwo nä kå on love tondå korwo no må ndå nä akwendete rä kana niä nä ndä mwendete rä ona thimå ä yo ndoya rä ona ta rä u ndä my husband rä atå magä rwo tå thimå he andå matå managä ra makoya niä ndä Amerika nä angakä na ndutaga ndiä kana nä må rä muona icio akanjä ra we he må ndå ranyenda haha no ndå cio å gathirä ra ha tondå nä wamenya atä må thuri waku na wona watuä ka open rä nä oä nä gå tirä må ndå å ngä ka atä ndekire å guo he må ndå mwe watindaga nä ndakåheana experience nani atindaga o ndathiä handå we ingä re no ingä re ngona må ndå å cio ndarä na ithako rä ega na niä ndirä wa ithako rä ake na ndirä wa rika rä ake nä ngari anjä ra njikä re atä å ka nä ngå kå rä hä ra må thenya mwe tå kä hä tå ka no ngä ra må thuri wakwa å yå nä we ithe ndikwä raga he må ndå ndä agä ra matatå no endaga kå ndä ra matatå na hä ndä ä yo nä guo ndamenyire arå me mwä kä rä a yani mwä å iru må ingä tondå å komå rä re ndä ho na nä monoku å komå rä re ndä ho na rä u ona tinda na thimå ä yo rä ona ndå rä å ndå å ngä ka atä å ngä mwä ciria ona no å mwä re atä maidi akarä kä thimå ä no no kona atä core na akaiga thimå thä na agakwä ra atä nä cori na agakwä ra atä one kä rä a ndä rerorera tiguo one kä rä a gä tå mä te ngoro nä ndoraga nä gä kä na gä kä ndä rona no rä u angä korwo ona nginya mä regeti-inä å guo pastor aroiga nä rä onaga å theri å gä akia mä regeti-inä ona business cingä igå thiä na mbere atä a thimå mä regeti-inä no rä u rä ngenda gå teithia må ndå å yå ndä mwä re atä rä rä kä ndå gä othe kä wendo nä mwega må no nä å nyamarania that it is very good na nä megå ikara thä na marie no rä u hangä aga wendo nä kä o må ndå å arona kaba atinde thimå-inä ndarä na wä ra wa må ndå å yå ndarä na wä ra wa må ndå å yå atinde thimå-inä akä rorera maå ndå marä a å konaga ona nä aratheka å konaga ona nä aratheka kä thimå no arä rio nä må thuri å yå rä kwanja aragarå ra å thiå å karigwo kana nä we kana nä å rä a å rä u rä so kä rä a kä a on love hatirä å ndå å ngä ona må ru mwanake enjere wendo tungatä ri enjere wendo reke ngwä re thimå ici rä nä njega tå tingä ikara tå tarä nacio no reke ngwä re ici thimå cianaruta må ndå rå me mbabu ende thä tondå rä rä athire mbabu na he message egwetereire no nyithe akaima na thabuni etona thabuni rä akaigua kä akimenya mutumia nä gwä nä kå mä ona oimire buri ena thuti ä re ya mwathani å koraga nginya tå me nginya må roke ta må gå ruki nä gå kuo nä nyamå ä rä kå koguo rä reke å guo magä tiga reke andå mendane na thimå tau wathi watiga thimå niä no ndige thimå må ciä na njuge nginya gå kå må thingi å tukå na ndä korwo ndä na wasiwasi ndä ngä kå gia no ikorwo nä wamä hå thä ra njä ra ä ngä gwä tå message tå ngä na kä rä na pasi na kä rega anga sijui pateni ä kagwo guo kona yekwo guo tarä gä caina må ndå rarå nä getha nginya ona å ngä rä a kå mä iyä ra ndå ngä hota gwä ka thä koguo rä ona angä mekä raga na kä ara gä kå gå rå nä getha ndä kahingå rwo reke tuge atä rä rä thimå rä tondå tekinoronjä tå tingä igno we can't haha nä ho tå rä
niä ndigagwo tå ikaraga tå na thimå tene no tå rä rä especially tå twari horo wa mä ciä ndamå thaitha mä ciä andå må ndå akinya må ciä hwainä iga thimå yaku metha-inä ona no å thi toro kana thimå ä hå rwo uge wä re må tumia njoera mwä re ahå rä re no wakorwo ona må ndå arakomera nginya thimå rä rä-inä ndarenda nginya kwä garå reke thimå hå thä ra å rä a kå rä no tå hå thä ra thimå å rä a kå rä ikå rehe nginya wendo na kä rathimo thä-inä wa må ciä ndona ta ya matamata message ĩno na mathaa nĩ matũ twarire tondũ tũrorete gũtiria ona cirorire mathaa marĩa onayo mũtungatĩri wa kĩhurũke mwĩna Margaret Njũĩ mwatinda ũtungata-inĩ no rĩu rĩ o ũyũ tondũ nĩ anjĩra atĩrĩrĩ to the reference of the above message my wife has a laptop o ũcio roiga mũtumia wake nĩ arĩ laptop I happened to access her laptop. Nĩagĩire na access laptop ya mũtumia wake and found a lot of pornographic videos. Nowadays, our bedroom is as silent as a grave. O mwanake ũrĩa wa thimũ akinyĩra laptop ya mũtumia arakora video iria ikou cia waganu nao maingĩra na kũrĩa na iga as silent as mbĩrĩra-inĩ wanga ũkĩrĩ wĩra na kũrĩa gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere mũtungatĩri tahutia ta hanini tondũ rĩu ici nĩ ndeto anga tũkacienjera wega ndaigua ta ciaritaritwa kũhutia ni na njĩra ĩno reke ngũrie ũngĩthiĩ ũcũthĩrĩrie mũndũ agĩka ũndũ na ndaramenya nĩ ũramuona rĩ ũngĩthiĩ ũcũthĩrĩrie mũndũ agĩka ũndũ nĩ we ũracũthia he mũtumia ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ athiĩ babu rĩ he kĩmwana gĩokaga gatirica-inĩ karima-inĩ agĩkĩra nguo gacũra thiĩte atĩa reke ngũrie no agĩa na thĩna nĩ mũcũthĩrĩrio kana nĩ mũcũthanĩria nĩguo wathi gwĩka laptop-inĩ ya mũtumia nĩkĩ wathi kũgĩra ndũgũre yaku gatũrĩra kũrĩ to rĩrĩ maitha ndigũkũitha mwana witũ Ngai akũrathime tondũ nĩ ũnjũĩ niĩ niĩ thimũ ya mũtumia ona ĩngĩrĩra ndĩ hau niĩ ndĩroga nũ ũrahũra ndũrĩ niĩ ndirĩ wĩra ũcio tondũ rĩrĩ ngĩrĩ na yakwa ũka kũnjũthĩrĩria ndĩ babu kana ndĩ kĩoro ndĩ kĩo ndenda kuona tirĩra mũtungatĩri gũcũthia mũndũ atona mũndũ ũgĩthamba ekarima-inĩ ũguo ga babu ciana gaku babu indo citũ Margaret ndagĩka ĩmwe utia tu hanini nĩgetha tuge horo nĩ gũtukire indo ciakwa ciothe rĩu ona niĩ yakwa ithuĩ niĩ ndigũkũhitha citũ nĩ tuoyanagĩra thimũ hena thimũ nĩ ũrahũrĩrwo thimũ no nakorwo nĩ mũndũ oĩ-rĩ amwĩra reke ngũnengererie haha nĩ ũndũ wa wendo everything is based on love nĩ ũndũ wa wendo na nĩ anjũĩ na nĩ ndĩmũĩ ona korwo mũthuri ũcio nĩ oĩ mũtumia wake wega-rĩ ndangĩtuĩkaga kĩrĩa ndangĩ-attemptagwo gũthiĩ kũhingũra laptop yake cia pornography nĩ tũkaria mũthenya wa Sunday no Margaret na mũtungatĩri kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kwa mũnyaka kana kwa mũtino-rĩ aki-access laptop pornography ireka atĩa software-inĩ ya mũtumia naguo na kũrĩa nĩ ũraigua gũkirĩte ta kaburi nĩ Ngai wagũrĩire mũndũ ũyũ mũtungatĩri aroiga tigana indo ciana ikarana ciaku no hatirĩ bata nĩ Ngai ũreguũria nĩgetha amenye ũrĩa mũtumia wake akoretwo agĩka atĩa agĩka tondũ arĩrĩ ona ndoĩ nĩkĩ athiaga kũgĩra laptop no akĩgĩa na ũndũ wa kwenda kũingĩra kaũndũ gaka retwĩna no korwo ndarĩ kĩndũ athiaga gwĩka no ũndũ wamũnyitire Ngai akĩmuoneria nĩ ndĩrenda kumbura mũtumia ũyũ ũrĩa akoretwo agĩka nĩ iria akoretwo akĩrora nĩkĩo haro ĩkũ ũrĩa kĩrĩa ici na maũndũ merĩ atumia mathina maũndũ merĩ kana thuri wa mbere roho wa OCID kana mũciĩ ũtiganwo naguo ũcio no wa ũcio wathi nĩkĩ wathi thikĩrĩria ngwĩre ũndũ wa kerĩ Ngai nĩ tete ũtukũ kĩa njugio
ona haria hathiri ukiingira mura hoya rutha nduikagira ati ugeka ati ukaigua kana ati wina ku ati no ati mutumia iguaga hekira acha ni hari kuiguithania ndu menye hwaini riu hoya ri thigu timo ithiki wako riu ndigatiriri koguo ri ona laptop ri nduhoya rutha nigetha wa access agekuria unginjuria wa access ile password yako atia igikwira atia toko no wahete ukiriganwo no wahete ndeto ici riu ni cia hiuha mwana tari kwambia twambia na ni kurikia mutungatari ugira nduhoro nigetha tugakome tukarikiria ndeto ici cia phonography aya thank you muno Pastor John ni ndo wakaira kau na undu cio no tukambiriria tukambia hau riu hindi password ndingira mundu ura access password ici uguo ugagia murathime muno twakena muno ni undu wa ona gwitikira kuya mahinda manyu utuku mathaa macio na gutikira gututhikiriria koguo ngai murathime na mundu wakwa ni ndiroka ujeterere ugu ndiroka na ndegwe iyo password ya password nyamo yakwa ndukagire ku access God bless you. Thank you so much Paul ngitigo horo tu inukere gutukire andakena muno ni tondu wa debate yo tuma nayo mwiroreri ni thank you ni tondu wa gututhikiriria na gutwirorera na thank you muthuri wakwa ni tondu wa gutwika open to me na ni ngatwika open to you ni you are free to access to my phone and whatever tondu ni twendai yani murarie wega Margaret, thank you. Mutungatiri iga mundu ikare na indo ciake password big X na ke Margaret oiga ingire tungatiri arikia na kuga na kuria kungi mundu ni akihoyaga rutha na ningi ni mwikuriire ure ngai amurathime na ngai amwike wega mirore wa muthingi. God bless you so much. Thank you gwitikira tutwarane nginyanagia mathaa maya namo ukirwo ati tigietagira muthamaki na undu wikiambiria ndukiri muthia riu ni twakinya muthia wa tabarira nene ya kwiregeria ngwendithirie utuku mwega utuku wa kirathimo ngwirire ati tucemanie muthenya wa rucio tabarira-ini ya ikinyago ikinya iria yambagia thaa 10:30 nginya thinacara ngai akurathime tucemanie rucio marĩtwa makwa njĩtagwo Njũgũna wa Ngũgĩ gũkũ kũrĩ kwa Mũthingi na tugane kĩhumo gĩa gũtherema. Good night, God bless you.